Taikirega jane ciarikia kwihanda wega thaa 3 guku gwa Kameme TV na guoyo ni mutamburuko wa Mohoro. Reke twambe tumurike mamwe mamaria tukuhariirie utuku uyu mwega. Hold that NASA is the past. To further demonstrate this point, the National Executive Committee of ODM has today resolved to formally exit the NASA coalition. Kiama kia ODM gwitikiraniria kuma thiini wa ngwataniro ya NASA thiku nini tu thutha wa kiama kia Wiper kwanirira ikinyota riri. Thukuru wa sekondari wa Gorano kaunti ya Nyeri kuhigwo thutha wa arutwo 100 na kuonekana na murimu wa COVID-19 riwe ikari guku makiorio memenyerere. Muthia Caroline Kangogo kuhurukio kwa muciĩ mwena wa Iten kaunti ya Elgeyo Marakwet ruhonge rwa borithi rukiaga gwikuruhania na mathiko macio. Na muingi wa itura ria Baruko mwena wa Naikuru gutafania mururungano magiteta ni wongerereku wa mitino ire tigite andu 7 makuite ihinda-ini ria mweri umwe muhituku. Gakonyita ugeni ororege murereri wa Kameme TV na twacokeria ngatho ni kunyitanira hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mutamburuko wa Mohoro. Ritoreko ni Nungari wa Kamau na twikire na Wanjiko wa Njuguna ni turike thĩinĩ wa mutamburuko wa Mohoro tukiambia na ciĩgiĩ ũteti. Kiama kia ODM ni kianĩrĩire kwĩyeheria kuma ngwatanĩro-inĩ ya NASA thutha wa ngucanio ya ihinda na ciama ingĩ iria ciũmbĩte ngwatanĩro ĩyo gĩkiuga rĩu nĩ kĩharĩirie kwaranĩria na ciama ingĩ cia kĩũteti nĩguo kũmba ngwatanĩro ya kĩũteti iria makahũthĩra gũthiĩ thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. ODM yanĩrĩirie rĩrĩ ciama ingĩ cithiĩte na mbere gũkĩrĩra ngwatanĩro ya NASA kumĩra ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ kao na mũno makĩria ĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna torĩa Mũra wa Gunya aratũtarĩria. Nitukorwo twĩkũrehera riboti yo muroreri wa Kameme TV ĩgiĩ kiama kia ODM gũkorwo magĩkĩeheria kuma kana thĩinĩ wa ngwatanĩro ya NASA na ngaĩkĩrwo riboti yo tũgĩkĩmĩamũkĩre kwa ihinda rĩrĩ. Njĩtũkano gatagatĩ ga ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya NASA ĩkonainie na ũgai wa kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo ciama cia kĩũteti nĩ ithiĩte na mbere kuongerereka thutha wa ODM kwanĩrĩra itua rĩa kwĩyeheria kuma ngwatanĩro-inĩ ĩyo kũrũmĩrĩra ngucanio ĩno makiuga ĩkoretwo ĩrĩ ya gĩconoko. Noguo gũtuĩka kĩama gĩa kerĩ kwanĩrĩra ikinya rĩrĩ thutha wa kĩama kĩa Wiper. We still hold that NASA is the past. To further demonstrate this point, the National Executive Committee of ODM has today resolved to formally exit the NASA coalition. Kũringana na ODM kĩgĩna kĩrĩa magaĩirwo nĩ kumana na ũingĩ wa kura iria megwatĩire iturwa-inĩ itiganĩte thĩinĩ wa gĩthurano kĩhĩtũku. Noguo aruna wa NASA mabatie gũtigana na mĩario ya atĩ nĩ magĩrĩire kũgaĩrwo kĩgĩna gĩkĩ na mĩthingi ya gũkorwo marĩ na ngwatanĩro. Gũkũ mwandĩki mũnene Edwin Sifuna akĩhinyĩrĩria makinyanĩirie itua rĩrĩ rĩa kũmagaĩra kĩgĩna kĩu kumana na ũrata ũrĩa makoretwo marĩ naguo. This payment is an ex gratia payment. It is in the statement. It is not our interest. How, if we wanted to keep them, why have we resolved to exit ourselves? It doesn't matter. It's a favor. ODM yamũkĩrire mũigana wa ciringi mirioni 489 kuma kũrĩ thirikari. Kĩgĩna kĩrĩa ikinyanĩirie kũgaĩra ciama ingĩ iria mombĩte ngwatanĩro ya NASA nacio. Wiper yamũkĩra mũigana wa ciringi mirioni 74.4. ANC yamũkĩra ciringi mirioni 43.8. Ford Kenya yamũkĩra ciringi mirioni 36 rĩrĩ CCM ĩtanyĩtwo kwamũkĩra ciringi mirioni 3. For example, if you take my case, my closest competitor was a Ford Kenya candidate who garnered 16,000 plus. I got 21,000. The only vote that ODM is using to get their money is 21,000. Now you again come and you want to share the money that we are getting as a result of our candidates, where you participated even in reducing the shareable revenue. It is not fair. Akianĩrĩra itua rĩa kweheria Wiper thĩinĩ wa NASA, Kalonzo augire nĩ mandĩkanĩire kĩrĩko kĩa ũrĩa mabatie kũgayana kĩgĩna gĩkĩ.
no ningĩ ODM ĩkĩrega gũtea ũiguano ũcio ũndũ ũrĩa kanjũ nene ya ODM ĩhiũkĩte gũteanĩria. There was a requirement that we undertake joint nominations so that you can rightfully say that these coalition partners where, for instance, we had a coalition candidate contributed to the strength of the coalition in the House. So I think this needs to be very clear that having failed or refused to participate in joint nominations, you cannot say you contributed to the strength of the coalition. Ikinya rĩrĩ rĩa ODM riumanĩra na gĩikaro kĩa mwanya gĩa kanjũ nene ya kĩama gĩkĩ rĩtabanĩrio ũmũthĩ. Gũkũ makĩanĩrĩra itanya rĩa kũnyitana na ciama ingĩ cia kĩũteti nĩguo kũmba ngwatanĩro njerũ ĩrĩa makahũthĩra gwetha ũtongoria wa bũrũri ũyũ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. The NEC has further deliberated on the future of the party and its need to make new friends. We intend to embark on a program to build new partnerships and extend the ongoing talks with our potential partners to the grassroots. No na thengia wa kwanĩrĩra ikinya rĩrĩ rĩa kwĩyeheria kuma ngwatanĩro-inĩ ya NASA, o ta ciama icio ingĩ cia kĩũteti ODM ndĩrĩrandĩkĩra mũcabithia wa ciama cia kĩũteti ndũmĩrĩri ĩno kũringana na watho. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mohoro Wagunya. Itanya rĩa mũmbunge wa Mathira Rigathĩ Gachagua kũrĩria mũingĩ thoko-inĩ ya Karatina kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ rĩthararirio nĩ maabitha borithi kũrĩa mahũthĩrire rĩera rĩa kũruta maithori kũng'ethanĩra na mũmbunge ũyũ na mũingĩ ũrĩa ũkugĩte no nginyagia marĩrie amu ũmũthĩ uma mũthenya wa mbere kumĩra mũingĩ-inĩ kumarekererio nĩ igoti kiumia gĩkĩ harĩ thitango ithathatũ iria imũgũmĩire. Wahua Ngũgĩ na riboti ĩno makĩria. Thabarĩ ya mbere ya mũmbunge wa Mathira Rigathĩ Gachagua kumarekererio nĩ igoti kiumia gĩkĩ amĩerekeirie thoko-inĩ ya Karatina kwarĩria mũingĩ gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge kĩa Mathira. No na atanarekereria ndũmĩrĩri yake, itanya rĩake nĩ rĩthararirio nĩ maabitha borithi arĩa mahũthĩrire rĩera rĩa kũruta maithori kũharagania kĩrĩndĩ thutha wa kũgĩa na ndũgamano na mũmbunge ũyũ ũrĩa ũkwĩng'etete no mũhaka angĩarĩria mũingĩ ũrĩa wamũthurire. Wacha niongee na watu yangu. Wacha niongee na watu yangu. Tupige. Tutikwenda guoya. Ina mheshimiwa wito. Athomithĩtie ciana na basarĩ. Akahe ciana basarĩ. Igathiĩ cukuru. Ngiri mũgwanja na ngiri ithano. Ũcio nĩ watũrenda tigana ina mheshimiwa wito. No thirikari tigana mheshimiwa wito. Manyaraire mheshimiwa wito atĩa. Mũthuri ũratũthondekeire mabarabara. Aratũrĩhĩra ciana cukuru. Nĩ mbĩtĩka icũngĩrĩirie biacara cia endia a mĩarĩro, amwe ao makĩharaganirio indo ciao, mũingĩ ũkĩgeria gwĩthara na gũtũngia endia hathara nene gũkũ magĩkũmithia gĩko gĩkĩ na njĩra nene. Akwa nĩ wathũkio wothe harĩa, nĩ matiga maraka indo ciakwa, kumana na hau ndĩrĩa ciana mũtu, nĩ matiga maikanga maguta makwa mothe, na nĩ handũtaga mũtu wakwa harĩa. Rigathĩ ararekereirio nĩ igoti na mbeca baribari ciringi mirioni 12 kana kĩndũ kĩa mũigana wa ciringi mirioni 25 harĩ thitango ithathatũ iria imũng'etheire. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo wa Ngũgĩ. Mũmbunge wa Ndaragwa Jeremiah Kioni ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mwanya ya maũndũ ma ũcenjia wa watho mbunge-inĩ augĩte rĩendekithia rĩrĩa rĩheanĩtwo rĩa gwĩtĩkĩria president acagũre ministers kuma mbunge nĩ rĩgũteithia kwambatĩria ikĩro cia mĩrutĩre ya wĩra mbunge kana cia mĩrutĩre ya wĩra thirikari-inĩ. Ũndũ ũrĩa ũtigĩte ya Kenya na ciũria nyingĩ nĩ kana ũyũ nĩ wara wa kũgeria kũhĩtũkĩria mamwe ma mendekithia ma riboti ya BBI mbunge-inĩ, kuna rĩendekithio ta rĩrĩ nĩ rĩheanĩtwo thĩinĩ wa riboti ya BBI. Rĩendekithia rĩrĩa rĩheanĩtwo mbunge-inĩ rĩa gwĩtĩkĩria president agacagũra ministers kuma mbunge rĩroneka kwambũrũra mawoni ngũrani gatagatĩ ka mũingĩ o ũndũ ũmwe na atongoria, amwe makiuga haha harĩ na mũthako ũrathakwo. Kũringana na mũmbunge wa Ndaragwa Jeremiah Kioni ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩrageria gũtindĩka mũtaratara ũyũ wa watho ũrĩa ũkuĩte rĩendekithia rĩrĩ, augĩte o matirĩ na ũndũ marahitha na kĩrĩa marongoreirie nĩ gũtigĩrĩra wĩra nĩ warutĩka thirikari-inĩ.
Koguo kiria tutemanitie bunge ni uhoro wa kugarura gicunji gia gatiba kiria kiragiria president na governor mathure MPs na CECs kuma bunge na kuma county assembly. Tukauga kuma githurano kiria kiroka aria mathurwo bunge gatagati kao gucoke gucerio aria mangituika mawaziri. Kuringana na Kioni ni gukoragwo no ritu gwita ministers bunge-ini na ingi ao ni makoragwo makiira kamiti cia bunge riria metwo gucokia ciuria ngurani ciĩgiĩ ministry ciao, undu uria ungikinya muthia angikorwo ministers ni maricaguragwo gatagati-ini ka bunge. Maundu macio no makorwo no maria BBI irarĩrĩirio, no ni maundu maria makoretwo magĩcirio ni andu aria mathurirwo ni Kenya maria mangiagĩrĩria miruti ya wira na niguo Kenya teithike makiria. Oho Kioni arauga ni marorete thĩna ũrĩa ũkoragwo kuo wa kĩgĩna kĩnene gĩa bũrũri gũitĩrĩrwo mĩcara-inĩ ya aruti a wĩra thirikari, no rĩendekithia rĩao nĩ rĩkũheana mweke wa kũnyihia mbeca ici, kuona mũmbunge acagũrwo ta minister arĩa amũkagĩra mũcara ũmwe tu. Rũrĩa wathurĩtwo arĩ mũmbunge atuĩka minister ndarĩ mũcara ũngĩ akũheo, agũthiĩ na mbere na kũrĩa mũcara ũrĩa warĩ wa bunge, andũ arĩa arĩ nao no magũthiĩ na mbere na kũmũtungata. Koguo no ũhoro wa wage bill ona no gũkorwo ũgĩteithĩka na kunyihanyia. Ona kuri uguo kuri na Kenya maraigua ta haha hari na muthako rathako wa kuhitukiria mamwe ma mendekithia ma BBI bunge-ini, kuona BBI no yahianite riendekithio tariri, no kuringana na Kioni o matire na muoroto wothe mũru. Ati ni BBI iracokio na njĩra ĩngĩ, no ni maundu maria magĩrĩru turageria kwarĩrĩria ta andũ athure ni a Kenya. Tondu BBI ni augite ikorwo na mutukanio wa MPs na andu matari MPs. Ino yuti arauga andu makoro mari ari athure. Mũtaratara ũyũ wa watho no wendekithĩtie magavana magetĩkĩrio gucagura ministers zao kuma bunge cia kaunti. Ihinda rĩrĩ ya Kenya metereire itua rĩa mũico rĩa kana mĩhang'o ya BBI nĩ karurumũka kana ca kũringana na itua rĩa mũico rĩrĩa rĩkarekererio nĩ majaji mũgwanja igoti rĩa gucokia cira riko tarĩki 20 mweri ũkĩte. Tugetigana na riboti umuroreri wa Kameme TV ni ugutwĩtĩkĩria twambe tuhumuke oro hanini tu, tũrĩ na maũndũ maingĩ tũgũthagathagĩire thĩinĩ wa mũtamburũko witũ wa mohoro. Nĩ tũracokereria. Unaitwa nani? Naitwa Kiptriki. Tunataka nini? Tunataka goli. Tukilemewa? Silver. Kiki umana? Basi bronze. Very good. Nataka utoke hapa Nairobi hadi Tokyo, Japan. Are we together? Tuko together. On your marks. Get ready. Go. Unafanya nini? Niko Mombasa Road, naelekea airport. Enda. Sasa hiyo ni nini? Ni ticket, nataka kuoverlap. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Nĩ ũkoretwo ũgĩcaria mũgũnda ũkeyũria nĩkũ ũngĩona na thogora mwega. Ndũkarĩo nĩ mũtwe rĩngĩ nĩ ũndũ Ginland Housing Development Company marakũhe offer ũkagũra na thogora ũtangĩcirĩria. Buroti cia mwena wa Kilimambogo ndagĩka 20 tu kuma Thika Town rĩu cihũrĩtwo ithanwa ũkenderio kwambĩrĩria ngirigana rĩa 50. Mwena wa Gĩkumari o hakuhĩ na Kamakis ũrenderio na thogora wa ngirigana rĩa 60 peke yake. Haha Rwambũri kilomita 8 kuma Limuru Town ũkaheo offer ya 430. Ũkamĩtũkĩ ndũgatigĩrĩrwo tondũ offer ĩno nĩ ya thikũ 10 tu kũrĩ andũ a mbere 20 arĩa mekũgũra cash. Kwĩgwatĩra offer ĩno hũra thimũ kana ũcere wabici Githurai 44 igũrũ wa Lexo Petrol Station Millennium Building. No ũcere wabici citũ Thika Victory Plaza gorofa ya kana room 408. Ginland Housing Development Company Limited, where plots are affordable.
Sasa hivi ni mida ya tatua tatu 100 bonus. 100 bonus nazungumzia nini? Unacheza na 100 yako. Nafasi ya kwanza ni draw ambayo inapigwa baada ya kila nusu saa, na hiyo draw uko na nafasi ya kushinda 30,000, tunakuongezea 15,000, inakuwa 45,000, unaipata papo hapo na unaenjoy. Nafasi ya pili ni kupitia Tatua Bonanza Live. Every time unapocheza na 100 yako unapata nafasi ya kuungana na sisi ndani ya Tatua Bonanza Live, na pale ndani ni kushinda. Spin the wheel kule pesa, ama chagua nambari uende nyumbani na bidhaa. Tatua tatu ni rahisi kama 1, 2, 3. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Watch Africa rise in the land of the rising sun. It's the first time in Olympic history. She is the world champion. Watch the rise at Tokyo 2020 on 8 dedicated channels on SuperSport, your world of champions. Get connected with DSTV. Yes, I do. Na geithi cia giceceng'a nĩ ndakugeithia na ndakunyita ũgeni mwĩroreri wa Kameme TV, mũthigi wa rũrĩrĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩkũrehera mohiki ma kĩrĩu ma ũndũire witũ wa Ũgĩkũyũ oro hamwe na ma Gĩkũrinũ. Yes, I do. Aya ngurario yao yarĩ ngurario ĩmwe nene mũno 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 mũno. Na tondũ gũkĩragwo kanua kene gatinyuanagĩra muma, reke tũigue ndeto kuma kũrĩ ene rũgano. Miena na gatege gaka koyaga mbica karĩ igũrũ. Arĩa na gĩkinya hau tũkiuge atĩa? O mũndũ kaihũna kwao. Nitwagicokereria ni ikereka ria keri ria mutamburuko wa mohoro. Reke tuthie na mbere. Kaunti ya Nyeri ni rugametie mishemanio yothe ya muingi ideni ria thikũ 30 kurumira kuongerereka kwa arwaru a murimu wa COVID-19 na ugwatania wa murimu uyu thiini wa kaunti no ukirugamira gicunje kia 55 harĩ igana. Gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga augite wongerereku uyu umanite na muingi kuregeria mawatho ma kuhitana na murimu uyu wa COVID-19. Maya mokite oriri umuthi bururi wandikithirie arwaru 1,000 na 608 gikiro kia ugwatania gikirugamira gicunje gia 14.4 harĩ igana. Wanjiru wa Foro na riboti ino makiria. Kaunti ya Nyeri ni imwe ya kaunti iria ica ikuhi ciambĩrĩirie kwandĩkithia namba nene ya arwaru a mũrimũ wa COVID-19. Ikiro kia ũgwatania kaunti-inĩ ĩno ikĩrũgamĩra gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana. Kũringana na gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga, thibitarĩ imwe cia kaunti nĩ cihũrĩte arwaru a mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Kũrĩa gũkinyanĩria na rĩu kaunti ya Nyeri yandĩkithĩtie arwaru 2,592 na ikuũ 156. The County Department of Health has also noted with concern that some COVID-19 patients are self-medicating at home only to present at our hospitals late with the complications leading to poor outcome. And at that point I would want to mention that we have observed a situation where majority of our patients are dying within 24 hours of getting to hospital. Thukuru wa sekondari wa Gorano kaunti-inĩ ĩno nĩ ũhingĩtwo thutha wa arutwo 100 kuonekana na mũrimũ wa COVID-19, na kũringana na gavana arutwo aya nĩ marĩkĩtie kũinũka, aciari makĩũrio kũmenyerera ciana mĩciĩ-inĩ. An outbreak of COVID-19 was reported in a local secondary school, which is Ngorano Secondary School, where we recorded a positivity rate of 88% among the students. Unfortunately, despite the rising burden of COVID-19 disease, we have witnessed worrying trends of reduced adherence to public health measures among the general public, which largely fuels the transmission.
maya mokite oriri kiama gĩa clinical officers kiuritie thirikari kugiria micemanio yothe ya kiuteti itemi-inĩ rĩa kunyihia kwambatĩra gwa gĩkĩro kĩa ũgwatanio wa mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ ũndũ ũmwe na kunyihia namba nene ya arwaru ĩrĩa ĩrandĩkithio. Our politicians must know their leaders, and leadership includes protecting the lives of the people they seek to lead, because you cannot lead people who are dead. Vipimo vyetu hatujawahi kuongeza, tunaendelea kupima chini ya 5,000 kila siku, na hii haiwezi onyesha taswira kamili, na hizi vipimo vyote vingi vinafanywa katika kaunti karibu 3 peke yake. Kaunti zingine hazina uwezo. Andũ 1,068 nĩo monekanĩte na mũrimũ wa COVID-19 ũmũthĩ na gũkinyanĩria ithabu rĩa arwaru arĩa andũ 219 arĩa marwarĩte gũkũ bũrũri-inĩ, gĩkĩro kĩa ũgwatania ikĩrũgamĩra gĩcunjĩ gĩa 14.4 harĩ igana, andũ 349 makĩhona, ithabu rĩa andũ othe mahonete arĩa andũ 148 222 arwaru 15 magĩkua, na mbea andũ othe makuĩte arĩa andũ 3,910. Most of them had very mild. Ngiribotera Kameme TV rĩtũroko nĩ Wanjiru wa Foro. Reke rĩu tũtambũrũke nginyagia bũrũri-inĩ wa Ngeretha na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ atongoririe kĩgomano gĩa kĩmabũrũri gĩa gĩthomo bũrũri-inĩ wa Ngeretha kũrĩa arathingata mabũrũri makĩria marĩa mathĩni mongerere kĩgĩna kĩrĩa gĩkoragwo gĩbangĩirwo gĩthomo na gũkinyia gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana. Uhuru anyitanire na Prime Minister wa Ngeretha Boris Johnson gũtabania kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa kĩrongoreirie gũcangithia mũigana wa ciringi bilioni 500 cia gũteithia ciana iria ciumĩte mĩciĩ ĩtarĩ na ũhoti. Gĩtawa Wanjiko na riboti ĩno makĩria. Uhuru Kenyatta, the president of Kenya, who has been coached. Bũrũri wa Kenya nĩ wĩhotanĩire thĩ ng'ima mwena wĩgiĩ gĩthomo thutha wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gũtabania kĩgomano gĩa kĩmabũrũri kĩgiĩ kũgacĩrithia gĩthomo makĩria kũrĩ ciana iria ciumĩte mĩciĩ ĩtarĩ na ũhoti wa kĩmbeca. Kĩgomano gĩkĩ kiumanĩte na kambĩni ya President Uhuru Kenyatta ya gũthingata mabũrũri marĩa mathĩni kwambatĩria kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo gĩthomo nginyagia gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana kĩa bajeti. Kenya, and as we have heard, 18 other countries have already endorsed the 2021 call to action on domestic financing and actioned its recommendation by dedicating 26% of our national budgets to the education sector. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ, Uhuru oigĩte bũrũri wa Kenya wĩigithĩtie gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana kĩa bajeti gĩthomo-inĩ, ona gũtuĩka ti kĩiganu gũteithĩrĩria mwana wothe kũingĩra thukuru. We have insisted and gone through to the stage now we have universal primary education in our country. We have moved a stage further and achieved also gender parity. We have moved a stage further and now said that we want 100% transition from primary to secondary education to ensure that every child is in school until they are at least 18. Oigĩte Kenya nĩ ikinyĩte makinya kũgacĩrithia gĩthomo makĩria mũbango wa gĩthomo gĩa bure, no akongerera mũbango wa gũtigĩrĩra ciana ciothe nĩ cirathoma, gĩtigĩte mũhatĩkano irathi-inĩ igũrũ wa mathĩna mangĩ. But despite this, we're still short. Because our 100% transition, for example, in Kenya, has meant that it has put a lot of pressure on our infrastructure. Absolutely. Despite the fact that we are at a quarter of our budget going to education, we still have shortfalls. There are too few girls in school, and there is a gross disparity in the education of boys and girls. Kĩgĩna gĩkĩ gĩa ciringi bilioni 500 kĩrĩa gĩkũnganio gũkinyĩria mwaka wa 2025 gĩgũkorwo gĩgĩteithĩrĩria ciana makĩria ma milioni 175 thĩ ng'ima gũthoma, namba ya airĩtu ĩgĩtanywo gũkorwo ĩrĩ milioni 132. Mabũrũri marĩa mathĩni kuongerera gĩcunjĩ kĩa bajeti gĩthomo-inĩ, Uhuru nĩ athingatĩte mabũrũri marĩa matongu kũnyita itemi gũteithĩrĩria mũbango ũyũ gũkinyanĩra. This is the silver bullet. This is the magic potion. This is the panacea. This is the universal cure. This is the Swiss Army knife, complete with Allen key and screwdriver and everything else, that can solve virtually every problem that afflicts humanity.
Mabũrũri mamwe marĩa maheanĩte mũcango nĩ Amerika ĩrĩa ĩheanĩte ciringi bilioni 33, Ngeretha bilioni 55, Faranja bilioni 34 na kĩhĩri kĩa mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ. Maya magĩthiaga na mbere, Uhuru na mũruna we Boris Johnson nĩmekĩranĩire ngirimiti ciĩgiĩ ũnyitanĩri harĩ kũgacĩrithia ũgima wa mũingĩ, kũrĩa manathi na arigitani kuma Kenya marĩkoragwo na mĩeke ya gũthiĩ gũthoma na kũruta wĩra bũrũri-inĩ wa Ngeretha. On the establishment of Kenya-UK Health Alliance, I believe will create a platform for not just health worker exchange, but total capacity building of healthcare professionals, not only in Kenya, but also in the region, who will also take advantage of this partnership. Oigĩte ngirimiti ĩno ĩgũkorwo ĩkĩrirũkia ũthuthuria wa ũgima wa mũingĩ bũrũri-inĩ nĩguo gũteithĩrĩria kũhĩtana na mĩrimũ, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ Prime Minister wa Ngeretha. Ũmũthĩ nĩguo uma mũthenya wa mũthia wa icera rĩa thikũ ithatũ rĩa President Uhuru Kenyatta bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Tũgĩtigana na icio ciĩgiĩ Ngeretha, reke rĩu tũcoke gũkũ bũrũri-inĩ. Na abitha wa borithi ũrĩa ndeto ciake iratambĩte ta mwaki wa nyeki Caroline Kangogo nĩathikirwo gwa aciari ake mwena wa Iten kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet na gũtiuma na mĩtaratara ona kana gĩtĩoro gĩothe gĩa thirikari kĩrĩa gĩtabanagĩrio abitha wa borithi angĩkuĩra wĩra-inĩ. Kangogo ekũĩirwo nĩwe werutire muoyo na njĩra ya kwĩratha na mwĩrĩ wake wahithũkirio kwa mũciĩ tarĩki 16 mweri ũyũ thutha wa gũkorwo akĩhĩtanwo nake kwa ihinda rĩa ciumia 2 nĩ maabitha a ũgitĩri. Kana Wambui wa Njũgũna na riboti ĩno makĩria. Igongona rĩa kũhurũkia mwĩkũĩrwo wa njũragano cia arũme erĩ ũrĩa nĩ abitha wa borithi Caroline Kangogo rĩtabanĩirio kwa aciari ake mwena wa Nyawa kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet mĩarahũko ya ũmũthĩ, rũhonge rwa ũgitĩri rũgĩthema gũtema itemi o rĩothe igongona-inĩ rĩrĩ. Igongona rĩa Kangogo rĩtiuma na mĩtaratara ĩrĩa ĩtabanagio abitha wa borithi angĩkuĩra wĩra-inĩ ta ũrathũkia wa mĩcinga maita 21, ona gũtuĩka arĩa mararutithanagia wĩra nake kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ megwĩkinyĩtie hamwe na bamĩrĩ ya ũrĩa warĩ mũthuriwe John Ng'weno. Kangogo athikirwo na nguo ya ũhiki ya rangi mwerũ ta ũrĩa warĩ wendi wake kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa yonekire thimũ-inĩ ĩrĩa ekũĩirwo gũkorwo ahũthagĩra mbere ya akuĩte, ũndũ ũyũ ũkĩoneka ũrĩ wa mwanya na kũgucĩrĩria kĩrĩndĩ kĩnene. Mom, you have passed on, but your memories will always live on with us. We will be forever grateful and thankful that you are our mom. Hatujui kama yeye mwenyewe ndio alifanya hiyo ama ni mtu mwingine. So sababu walichukua masamples, tutajua baadaye ni nini, kama ni yeye itaonekana. Gĩkuũ gĩake kĩaumanire na rithathi ya mũtwe gũgĩkũĩrwo nĩwe werutire muoyo, kuona nĩ arakoretwo agĩethanwo nake nĩ maabitha a borithi kwa ihinda rĩa ciumia 2 agĩkuruhanio na ikuũ cia arũme erĩ arĩa nĩ John Ng'weno na Peter Nduiga, mwonjoria mwena wa Juja. Caroline alikuwa discipline girl, lakini tunajua ya kwamba as time goes, unajua hii discipline force iko na challenges yake, pengine akapata challenges huko mbele, lakini wakati alikuwa Nyawa, she was a discipline girl, alikuwa anacheza football. Maneno ni mingi, lakini ninasema yale yote mwenye anajua ukweli yake ni Chemu na Mungu yake. The mental health situation in Kenya is worrying, and it is worrying because of the challenges that our people are facing. And it is even more worrying when our leaders who are supposed to be helping us are the ones ridiculing the people on the ground. Mwĩrĩ wa Kangogo wahithũkirio kwa aciari ake tarĩki 16 mweri-inĩ ũyũ, na mĩtaratara ya mathiko ĩkoretwo ĩkĩharĩrĩrio nĩ andũ a bamĩrĩ yake. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.
Ni hinda ringi ria gugikiria muroreri wa Kameme TV no tugeikagiria mureke imwe cia ndumiriri ciaku mundu gwitwo Jamba wa Makutano aikiwa kurumirira gwitikirika gwa President Uhuru Kenyatta thiini wa bururi wa Ngeretha ni gukionania wira wake mwega uratamburwo nginyagia thi cia nanja. Mundu ugitwo MC Mwangi wa Mwenji aikiuga Ngai ni agitire andu a Nyeri na muno makiria idendere kuragikirikana murimu wa COVID-19 uragitamba na njira nene na kimundu gwitwo Genye wa Genye Furniture aikiuga twikire hamwe kuma kurigo mwena wa Makuyu kaunti ya Murang'a na Buruduta na Njagi kuma mwena wa Thindegwa kuni kaunti ya Kiambu. Reke twambe tuikirie nituracokereria. Geukia kitu kiambia triki sana. Unajua sisi wa Kenya tunajulikana kwa mbio na timu yetu ya kuwakilisha Kenya katika mbio za Tokyo, Japan imeshawasili huko Japan. Sasa wakienda huko wanashinda gold, wanashinda silver, wanashinda bronze. Lakini usishtuke. Ukiwa hapa nyumbani bado wewe unaweza jishindia gold yako 1 million Kenya shillings ama silver yako 750,000 Kenya shillings ama bronze yako 500,000. Hii yote ni kwa hisani ya loto. Imagine ukicheza loto ukiwa hapa home, hauhitaji kukimbia ndio ushinde. Wewe cheza loto, alafu tutakuwa tunakutangaza mshindi wa either bronze ama silver ama gold. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Ni ukariaga maciaro ma wira waku. Irathimo na kugacirithia ndigatuika ciaku. Utumia waku agatuika ta muthabibu uria uciaraga muno ari kuu nyumba ine yake thiini ciana ciaku ituike ta huna cia mutamayo ithiururukiirie metha yaku. Kwamukira kiugo giki ta rugambi rwa thimo yaku hura star 811 star 393 #. Jina ni Dean Masinde alafu kushinda nimeshinda 201,000 Kenya shillings. So nilikuwa tuko hao alafu nikamwona acha tu nikishapa kidogo niingisha nikawin hapo ka 50k alafu nikashinda tena ka 120k. Yes. In a span of how long? In a span of 4 hours. What were your lucky numbers? Niliacha system inichagulie. Unajuzuria tatua pia unaweza chagua numbers na pia unaweza acha system ikuchagulie. The amount of money imeshinda hiyo na pumping back into the business. Mimi ni mtu wa biashara, napenda sana I'm in the creative field, so creating a lot of things. So of course with creativity you need a lot of investments when it comes to quality. Sasa naingisha tu bado kwa biashara. Ni rahisi kama 1 2 3. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Goko ni kwa mucio wa Kigoco. Kiroto we na kio ni ta mutumie nanda. Nakio Kigoco ni cirio cia Ngai. Kiroto githina. Ya tomire Jesu. Ni andu ao. Na makimwende Misiri. Nikio Kameme TV irakwira Kigoco live band itongoretio ni Martin wa Jane. Bururi kurungama. Omuthenya wa Jumaa kwanjia thaa 4 cia utuku nginyagia thaa 7. Kiumia thaa 7 cia muthenya nginyagia thaa 9. Kameme TV muthegi wa rureri. Nitwagicokererio ringi muroreri wa Kameme TV reke tumurike ciigi ugima wa mwiri. Makiria ma ciana 6,000 guku bururi-ini nio maciaragwo mena murimu wa sickle cell na gatagati ga gicunji kia 50 na 40 harĩ igana gia ithabu riri ni cikuaga mbere ya gukinyia miaka 5. Uhoro uyu uheanitwo ni ministry ya ugima wa muingi guku bururi-ini iria riu iruguritie mubango na mitaratara ya kurigita arwaru a murimu uyu na gutigira mathibitari matiganite mena uhoti wa gutangikira arwaru aya. Gathoni wa Ng'ang'a na riboti no makiria.
Murimo wa sickle cell umanaga na gucenjia kwa mauthi ma thakame maria makoragwo mari githiururi na gucoka gwikuja undu uria ucungagiriria guthingana kwa mikia minini ya thakame na kurehe mathina ta ma kuimba moko na maguru, kuigua ruo mwiri-ini hamwe na kunogerera. Guku bururi-ini ciana makiria ma 6,000 ni ciciaragwo na murimo uyu uria utambagio kuma kuri muciari nginya kwi mwana kana ugakorwo ri wa kifamily. Kana guku bururi-ini aciari aria mari na ciana iria cigumirwo ni murimo uyu ni macihithaga na amwe mageciriria ni kugwatwo ni kirumi. 3, 2, 1 guthomithia muingi iguru rigie murimo uyu, Ministry ya ugima wa mwiri umuthi ni ruguririe mubango wa kurigita arwaru a murimo uyu kuria ihotorete gutigirira mathibitari matiganite mena uhoti wa gutangikira arwaru aya hari kumahe motungata magaciru guku bururi-ini. So under this we prioritize the issue of quality assurance and standards, and we say that we have to come up with guidelines to help the healthcare workers. So again, in order to actualize the strategic plan, we have these guidelines have to be there so that we guide the healthcare workers as they are providing care for persons living with sickle cell. Makiaria hindi ya kuruguria mubango uyu guku Nairobi, anyitite miru honge-ini rwa ugima wa mwiri ni mahinyiriirie bata wa guthomithia muingi iguru rigie murimo uyu kuria mambikite mitaratara iria irirumagirirwo na kinyi hari kurigita ari hamwe na kwamba kuthurima wika therapy hamwe na njira ingi nyingi cia gutigirira ugima wa mwiri wa murwaru ni wagacirithio na gikiro kia iguru. That you want to treat people properly. You want to have the means and the tool of treating people properly. That is half the story. The next one is treat them consistently properly. Then the final one, treat them consistently properly everywhere. To the multidisciplinary and complex nature of the sickle cell disease, the guidelines will ensure uniformity and standardization of access and care across the region, so that a healthcare provider in Kisumu is doing the same thing as a healthcare provider in Mombasa when it comes to management of sickle cell disease. Itanya ria uruguri uyu ni gutigirira ministry no ni agacirithia motungata mega kuri muingi wothe wa bururi haria waruma guku mathibitari ma andu kiumbe na ma muingi makiurio manyitanire hari kurumirira mitaratara ya mubango uria uruguririo muthi. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang. Mihango yo kuini thararire kwa ihinda ria mathaa meri barabara-inĩ nene ya Naikuru guthie Nairobi itũra-inĩ ria Baruko thutha wa ikari kururungana na kuhinga barabara ĩno guku magĩteta nĩ kuongerereka kwa mitino ya barabara. Kwa ihinda ria kiumia kimwe andu 7 ni makuĩte thutha wa kũgũthwo nĩ ngari. Thĩna ũrĩa ikari maugĩte no mwaka ũtangĩkĩrwo na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. Ngina wa Gwandurwa na riboti ĩno makĩria. Gatagati ga thaa 4 na thaa 6 cia muthenya barabara nene ya Naikuru guthie Nairobi itũra-inĩ ria Baruku Naikuru ndi kugerekaga ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mũhatĩkano mũnene wa ngari. Nĩnĩmbĩ cia mwaki na mahiga maya mekugathikĩtwo nĩ aikari a itũra rĩrĩ arĩa marũrũnganire magĩteta nĩ kuongerereka kwa mitino ya barabara. Wiki moja tumetupa watu 7 na ni wanaume tupu. Jana kuligonga mama pale juu akavunjwa mguu na kuligonga mwingine hapo tu na akakufa. Kuanzia juzi tumezika watu 6 na wiki ilikuwa bado haijaisha. Wiki ya pili ndio tena tumeanza kuzika wengine. Mimi chenye ningependa wakubwa wetu watukumbuke. Hata mwingine bado hajazikwa. Hiyo ni uchungu gani? Tunazika watu kila wakati. Tukitoka hii mazishi kesho tunasikia mmoja wetu amekufa. Mũndũ wa ica ikuhĩ mũno gũkua nĩ mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 25 ũrĩa ũragũthirwo nĩ ngari o haha mũthenya wa ira, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie aikari aya kũrũrũngana makiuga cigana nĩ cigana. Enyewe tumepoteza watu wengi sana. Sana jana kijana wa jana mimi aliniuma sana. Miaka 25.
Kaunti zingine wanawekewa bumps. Hapa kwetu tumekuwa tukidanganywa tutafanyiwa kila mara. Thina munene uria magwetete ni wagi wa mitoro ya farafara. Magitariria uria ngari nyingi ihutukaga haha na thibidi ya iguru. Matereba amwe makigwetwo gukorwo matari na uigiririki ona hanini. Hii barabara iko busy sana. Na tumejaribu kuambia serikali watuwekee bump. Wakisema wataweka, hiyo kesi inaisha hivyo. Hizi magari kutoka huko hivyo Green State kwanza usiku roli zinakuja free sana hadi uko Daramea. Sasa tungesema juu unaona bana hapa sio ni center, wamekeo bump. Sasa hizo wametuchorea hapa hivi zebra crossing na hakuna bump. Driver ataona aje? Sasa tunataka tu sisi bump. Aikari aya mehitite kwikirira mitoro ya farafara makiuga ni manogete kurigariga mirango mate kuhingurirwo na mitino eno ya hanika eninaga andu a family ciao na aria marutithanagia wira nao. Mbunge wetu wa Girigiri alijaribu kuambiwa waweke bump, wakaandikia hadi barua, wakakuja wakatuwekea tu bump tu kuamsha wenye wamerara. Sisi tunataka bump kubwa ama waje? Tunataka bump kubwa. Itora riri riu nirigwetetwo gukorwo ari ugwati munene makiria riri ciana icokereirie mathomo. Aciari aingi makiuga maikaraga na guoya riria ciana irathie kana gucoka micii kuma thukuru. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wandurwa. Ngatho Ngina wa Wandurwa ni undu wa riboti ona kwa ihinda riri ni tuguikiria oro ringi no tugiikagiria murike ndumiriri oro ithatu tu mundu gwitwo Magindisho nduna gikinjira kurio gikiri Godfrey Waithero aikiuga tugikire hamwe kuma kaunti-ini ya Naikuru na kimundu gugitwo Alex Mwangi kuma kaunti-ini ya Murang'a aikiuga tugikire hamwe. Bidan Mushero aikiuga Nungari turakorera wega muno kuma mwena wa Nanyuki kaunti-ini ya Laikipia na mundu gwitwo Mike Lastborn kuma Gituaba Gatundu aikiuga tugikire hamwe. Ucene wa gukiuma kurio gwitwo kaunti-ini ya Kiambu. Reke twambe tuikirie oro hanini tu ni turacokeria na mohoro ma mathako ona tugicokeria tunyitanire nawe tukiri mwena urio ungi wa studio. Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kiriu riu twina wabici njeru haha Penta Business Center Ruiru barabara-ini ya guthie Kamiti. Wenda kwigurira mabati tucerere wabici-ini citu kurigania na Shell Petrol Station. Otungata witu ni ugacerithitio niguo gukuhe mweke wa gwithurira mabati maria makwagiriire na thogora mubacirire. Ataramu aitu makurengagira mabati kuringana na size iria ukwenda. Watu ane kugita wicirie Penta Mabati tondu tukoragwo na mabati ma kugita nyumba yaku kiumbe ya guikara estates ona nginya nyumba nene cia makambuni na nitukuheaga warranty ya miaka 15. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre tondu urihaga deposit ya 50% balance ukareha twakinye mabati haku nja. Nituheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyumba ni mabati na mabati ni Penta. Ni ukariaga maciaro ma wira waku. Irathimo na kugacirithia ni igatuika ciaku. Mutumia waku agatuika ta muthabibu uria uciaraga muno. Ari kuu nyumba-ini yake thiini ciana ciaku ituike ta huna cia mutamayo ithiururukiirie metha yaku.